Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sebastian Mwĩcĩgi Mirũ ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Wamũrege. Sebastian Mwĩcĩgi Mirũ kana Wamũrege nĩ etĩtwo nĩ mwathani akahurũke. Sebastian Mwĩcĩgi kana Wamũrege ahurũkire thutha wa ndwari ya kahinda kanini thibitarĩ-inĩ wa Avenue Thika, Kenya. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Teresia Nduta Mbũrũ, nĩ ithe wa Anthony Mirũ Mbũrũ wa USA, Lucy Wanjikũ Mbũrũ wa USA, Dominic Mbũrũ wa USA, Sabina Mbũrũ wa Kitengela na Gabriel Mbũrũ. Nĩ gukawe wa Levi, Olivia, Zoe, Ryan, Rachel, Rain, Aida, Blessing, Gloria na Oriana. Andũ a nyũmba na arata arĩa marĩ Amerika maracemania o mũthenya mũciĩ kwa mũrũwe South Bend, Indiana, USA, na kuo Kenya maracemania mũciĩ gwake Mwea Village, Gatũkũyũ, Mang'u, Kenya. Igongona rĩa mitha ya mathiko nĩ mũthenya wa gatatũ mweri 18 mweri wa Januari mwaka ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ wa St Joseph Catholic Church Mwea Village kuma thaa ithano cia rũcinĩ na thutha mathiko marũmĩrĩre mũciĩ gwake Mwea Village Gatũkũyũ Mang'u. Ngai akũhe kĩhurũko gĩtathiraga Sebastian Mwĩcegi kana wa Mũrege ũromama kwega gũtarĩ kĩeha kana maithori hurũka ũhoro. Kĩmenyithia gĩkĩ wareherwo nĩ Pacific Waves Television USA.